omithia ciana ciao maundu maria muthio mamenyete. Riu kwoguo ri kanitha ni wega twite mucemanio to reflect maundu maria me ngoro-ini citu mena uriku munene, na tondu ungimamenya no uremwo ni guthie kwira mundu. Turia maru wire Ngai akurekere, wire Mwathani aguteithie kugaruruka na nigetha utuike muhiano mwega. Kuria gwitu PCA gukibatithio ciana turagia atirira tukumoera mihitwa kana ni twetikira ati ni tugutura turi kionereria kiega kuri ciana icio matuko maria mothe megukorwo magikura. Tukoiga na Ngai atuike mututeithia. Gukoma mutaro, guka kuhura mutumia waku, kuruma mutumia waku, na tumaundu turia tungi kwaga kurehe irio mucii. Iyo niyo mitugo iria miega tungienda ciana citu ithome. Rekei maundu mau twiririre Ngai tondu nowe uri hinya. Mwiyuria atiriri ati nie ri ngenda gutiga igai ririku gwakwa. He difference ya legacy na difference ya inheritance. No woe nyumba nyingi muno makire Kariombangi, umakire Ruiru, Githurai na kuria kungi. No gure ithaka nyingi muno no gatigira ciana ciaku as inheritance. Inheritance is tangible. No legacy. Legacy ti tangible. Na legacy niwe gutura matuko mothe ciana icio ciaku igutura. Legacy niwe gutuma mahote kunacha na gukuria inheritance irio kamatigira. Wewe muciari ri ungienda gutigira ciana ciaku legacy riku? Riria ugakorwo thiete ri, riria ugakorwo thiete okiri-ini kuria guthiagwo ri, ciana ciaku ikoigaga wari mami wa muthemba uriku, ciana ciaku ikoigaga wari baba wa muthemba uriku. Ni maundu mariku ciana ciaku ikerahagira wa marutire ma kumateithia na kuhota gutuma mehande. Ekei andu a Ngai twiriririe kuruta ciana citu kiugo kia Ngai, tondu kiugo kia Ngai makimenya gutire mirango ithino matakahingurirwo. Ni makahota gwitiria nditi cia muturire. Ciana ciaku ni ikahota gwitiria giko kiria kiha social media-ini, tondu ni wamaheire, ni wamatigire legacy, ni wahandire foundation no mu igutuma matue matua maria magiriire. Kei tucokerie Mwathani ngatho. Ithe wa matu-ini ni wega na ni thengio Ngai. Thengio ni tondu wa muthenya uyu Mwathani wagwetetwo gukorwo ri muthenya wa rume, na Ngai witu ni watuma muthenya uyu utuike wa gukinyanira. Ndaguthaithaga turume ka Ngai ni tondu wa tha ciaku na wega waku Mwathani. Ngai witu witikire gukinyeria wega waku kuri arume Mwathani. Ati Ngai witu ni tuguikara na njira iria yagiriire na nigetha tuhote kuonia njiarwa citu uria magirirwo ni gugukuhiriria na gukumenya Mwathani. That will be a common reference for them. Mwathani ni mari turoraga na makona Ngai thiini witu Baba. Woigire Kei tumbe mundu na muhianire witu ithue ene. Na riu Jesu ni twaguthaitha Mwathani tuturie muhianire ucio waku Ngai, tuhote gukurugamirira turi guku thi Mwathani, na tuhote kuguciriria ciana citu kurugamirira Mwathani uhoro wa Ngai mari guku muhuro wa riua Baba. Mwathani ni ngwenda guguthaitha na ngakuririra muno Mwathani ni tondu wa mwana wa mwanake Baba. Ngai witu twarora bururi no tukorwo ni hinya Ngai, no ni tondu ni uri tha, ni tondu ni uri tha Ngai kuri aria Mwathani ukwirugamiria we mwenyewe. Twetia ciana citu cia anake na hinya waku gaturume. Twaguthaitha Ngai o muciari wothe wi giikaro giki wina mwana wa mwanake Mwathani, umuteithie kuhota kurugamirira mwana ucio wa mwanake, na nigetha kure ari mundurume uria waritio horo wake buku-ini yaku theru Mwathani. Mundurume uria ungienda atuike mutwe wa mucii wake Mwathani. Teithia arume aria mari giikaro giki Ngai gutuika mitwe ya micii yao Mwathani. Matongorie micii yao, mende atumia ao, monie ciana ciao direction Mwathani, na makamatigira legacy ya kiugo giaku Mwathani kiria gigatura tene na tene. Twagutia muno Kristo wa Ngai ni maria watwariria, maria tungikorwo twaria Ngai witu matana gukenia, turekere ni tondu ni uri tha. Thiini wa ritwa ria Murugu Jesu twahoya na twetikia. Amen. Asante sana. Mambo sawa sawa
mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Kanitha tinaigwa tatwahurira Mr. Jenga ruhi rwega. Thank you. Ginya twerirĩria mahinda korwo mumo maingaingĩ tondu tũngĩathondeka seminar tũrugĩrwo tũtarĩ na ihenya twarĩrie na ngwĩciria mũtungatĩri nĩ agũbanga ũhoro ũcio. Rĩu tũkwenda twarahoke nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ na twarĩkia gwĩka ũguo kamayoerere na ihenya nĩgetha tũinũke. Rekei tũrũgame na igũrũ. Kwaya. Arĩ Jesũ kwĩyana indo ciakwa ndĩmũhe. Ngai tukweneana kuri we ithui na indo icio tuhete na ni thengio Ngai ni tondu wa kanya gakukorwo ati no tuke turehe indo ici mbere-ini yaku ntwe kirathimo giaku Ngai nikironeka thiini wa miturire itu na ici ni imwe cia iria we utuhete icirathime Ngai na wirathimire andu aku makiumagara na magicoka na wira wao wa moko wothe Ngai ururathimo ni we thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩatũtanagĩra mũcokerie ngatho. Amen.
nĩ mahinda mangĩ makinya nigetha tuhote gucokanĩrĩria indo cia athuri nigetha mahote gwĩka maũndũ marĩa makĩrĩ mbere yao. Ndarũgama haha handũ-inĩ gĩa kĩama gĩa athuri, hetwo rũtha rũu nĩ mũtungatĩri na chairman wa kama nigetha tucoke gucokanĩrĩria indo iria twĩna mabataro macio. Athuri, nyambe njuge ndagĩka ĩmwe tu nĩ atĩ ũhoro nĩ tũhetwo. Ithuĩ tiakĩheo ũhoro nĩ mũhunjia wa ũmũthĩ. Njigua ima tunayo ndindĩko gĩkĩ. Thank you so much mũhunjia wa ũmũthĩ. Nĩ twaigua tũtuĩke kĩ? Tuĩke ciongo cia mĩciĩ itũ. Ndĩ kĩongo na nduĩke kĩongo gĩa gwakwa. Andũ aya please metĩkĩre gũtake their positions. Bagathi matongoretio nĩ Bagathi. Tuikare harĩa. Mr. Wagai, please take your position. Na Kĩarie na Kĩbũga muoe metha ĩrĩa ĩ harĩa nigetha tũhote gũcoka gũkinyũkia hau hangĩ. Mr. Mushuri nĩ ũkũnguhĩrĩria haha nigetha tũteithanie nawe na twĩke ũguo na ihenya. Ũmũthĩ ndĩrenda to take a record 10 minutes na tũkorwo tũrĩkĩtie wĩra wa athuri. A record 10 minutes. Koguo tũtigũka haha maita merĩ tũgũkarita rĩmwe tu. A record 10 minutes and we are done. Koguo nĩ tũkwanjĩrĩria na tũkwanjĩrĩria na athuri. Na athuri nĩ mwaheo ũhoro nĩ mũhunjia. Koguo athuri inyuothe tũtongoretio nĩ chairman, tũrũgame haha na gũtikae mũndũrũme ũgũkorwo aikarĩte thĩ. Chairman ũke haha ũrũmĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ yaku, athuri othe mũrũgame haha. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tweranĩire na koguo mũndũ egũka na kĩrĩa eranĩire na mwĩtĩkĩre nyambe, tondũ nĩ kũrĩ already mbeca ciao ciĩ bengi, mwĩtĩkĩre na njĩra nguhĩ mũno, nyambe ndĩma appreciate nigetha tũkinyũkie hau hangĩ. Mr. Karengithi niwe chairman witũ, already nĩ aikĩtie ngiri 30 bengi. Mr. Gathondu nĩ aikĩtie ngiri 1 bengi, tũmũhũrĩre rũhĩ. Mr. Mararo mbeca ciake ciĩ bengi ngiri 5, tũmũhũrĩre rũhĩ. Mr. Bogwa Karuoya, our former chairman wa Kama, thank you so much. Ngiri ciake 5 ciĩ bengi. Very good example nĩ support our current chairman, nĩ twacokia ngatho. Joseph Mbugwa nĩ aikĩtie kĩrĩa eranĩire ciringi ngiri 2 ciĩ bengi, tũmũhũrĩre rũhĩ. Jeff Mwaura nĩ ehoete na akiuga ndagakorwo kuo, na already mbeca ciake nĩ ikinyĩte bengi ciringi ngiri 5, tũmũhũrĩre rũhĩ. Mr. Migunda, thank you so much. Nĩ atũhete ciringi ngiri 2 already ciĩ bengi. Bwana Choba nake nĩ aikĩtie ciake bengi ciringi ngiri 1, tũmũhũrĩre rũhĩ. Peter Ndisho ndĩrecia nĩ ithe wa Joyce cio atũhoithia haha, nake nĩ aikĩtie ngiri yake 1 bengi, tũmũhũrĩre rũhĩ. Samuel Kiarie nĩ mũya akoragwo patron wa one of our departments, nĩ atũhete ciringi ngiri 10, tũmũhũrĩre rũhĩ ciĩ bengi. Mr. Peter Wagai nĩwe treasurer wa Kama, ciringi ngiri 10 ciake ciĩ bengi, na egũkũ na nĩ njũĩ no egũgĩũka gũikĩrĩria. Mr. Stephen Mwaura ndĩreciria nĩ mũthuri wa our chair lady wa Matha, nĩ aikĩtie ciringi ngiri 5 bengi, tũmũhũrĩre rũhĩ. Elijah Waitara nake nĩ aikĩtie ciringi ngiri 5, tũmũhũrĩre rũhĩ. Mr. Mushiri nĩ ekwĩhete na akaiga ndegũkorwo kuo, vice chairman wa Kama, nĩ aikĩtie ngiri 20, tũmũhũrĩre rũhĩ. Twĩna Mr. Mushiri nĩ ndaiga ciake 50,000, not kĩrĩa 50,000 ciĩ bengi. Na twĩna Mr. Kangethe ngiri 1, ngiri 1 ĩ bengi. Thank you so much. Mwĩtia wa mbeca kaingĩ tondũ nĩ mariganagĩra, nĩ mwĩtia wa mbeca, nyonire nĩ tũkũhĩngĩcana, ciakwa nĩ ndaikia ngiri 10 ciĩ bengi 10,000. Nĩ tũheirwo ciringi ngiri 10, twaheo ciringi ngiri 10 gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ. Aida Ng'ang'a nĩ atũikĩria ciringi ngiri 10. And that's about it. In total, we have 202,000 already ciĩ bengi. Tũhũrĩre andũ acio rũhĩ. Mũndũrũme wothe wĩ nyũmba wĩ kanitha-inĩ ũmũthĩ, rũgama na igũrũ. Arũme othe rũgamai na igũrũ. Tiga acio ndathoma maikĩtie mbeca ciao bengi, please acio angĩ othe marũgame thutha wa ithe wa Njeri. Acio angĩ othe mũndũ arũgame ithe wa Njeri, and a record time 10 minutes we are done. Mũtungatĩri ndakwĩrĩra
igikinya 5-2 will be done. Na mutungatiri ni mundu rume na niwe ngwanjiria nake nigetha ikare thi. Mutungatiri 5,000. Chairman wa kama. Chairman aturire ngiri 50 ithate ni ikitie bengi na ni atuhe ciringi ngiri 20. Muhurire irohi 50,000. Mwene kanitha our vice chairman church warden 10,000. Muhurire irohi. Mr. Bagathi aturire ciringi ngiri 30,000 na no gukorwa metha-ini yo 30,000. Thank you so much. 10,000 from Mr. Nyaga. 10,000 from Mr. Budhia. Thank you so much. Ithe wa Jerry 1,500. Muhurire irohi. Ngiri 3 kuma gwi Kamotho. 5,000 Mr. Kirori. Thank you so much. Ithe wa Kairo, one of the founder members ya kanitha 5,000. Chairman wa development. Ona we na wira murito uguo. Na mutungatiri kiamuro kia next year gia kama tuna number 1. Koguo acio athuri acio angi meyungira matamuritwo kama magekirwo nguo hindi wengi. Na no ndiho muhunjia. Andu acio merirwo mathi lunch. Please mwogokokere vice chairman nigetha iguo ruga ria oka hindi wengi. 40,000. 3,000 from Guge. Chairman wa ni Jerusalem 3,000. Ngiri igiri gwi patron wa chairman wa kwaya. Ngiri imwe kwi muthuri ucio. Ngiri imwe 1,000. Tumahurira rohe please. Ngiri imwe 1,000. Ngiri imwe 1,000. Yani athuri 2,000 kuma gwikiarie. Jega Joroge 3,000 pay bill. Gakundi yo to murirwo nake 1,000. 500. Thank you. 500. Sasa Boro chairman, Boro ni atwire ciringi ngiri igiri ni akarehe Sunday. Wone chairman. Okay. Muthuri ucio Kamaru 20,000. Tumurire ruhi. Bwana Ikinya our chief 2,000. Daniel niwe utwendagiria maguta kuria 5,000. Ni ikitie ngiri 3,500 ni ekure 1,500. I hope treasurer ni ara record that. 500 icio ingi ni ikitie thimu-ini. Thank you so much. 1,000. Athuri ni mathira. Athuri. Mr. Mungai our very able treasurer wa kanitha 50,000. Mr. Karianjahe ni utumite Mrs. Karianjahe 3,000. 5,000 sorry. Kwe muthuri tutigitie. Chairman ri hawe na wira tondu I think kire amen turitagirwo muhunjia. Ni muigwo ria tuhe kiugo ithi tiguo. Athuri rugamai na iguru please. Athuri rugamai na iguru. Tobe to appreciate muhunjia itu wa muthi. Please. And on top ni atuhe 10,000. Muhurire irohi. Thank you so much. Bwana David Jeru ni araigite ndekorwo gutone maracokia ngatho kuria kanitha-ini kwa Oebu na ni atwirire 30,000 na ni atutumira 30,000. Koguo akinyirio ngatho citu ni twakena. Itanoka gwikwa yakwa ni nyu tukurigia na nyu turamuhoete mbeca. Chairlead wa Matha na treasurer na secretary please yukai. Na nigumwirite ringi uria mukwenda tukamwika mweri 4 August mutwike umuthi. Atumia othe tuke ha thutha chairlead. I want us to put a record 10 minutes and we are done. Please atumia. Bwana asifiwe. Oko ndunanyona mtandao-ini usimame na ngeni arakuona. Ikiwa huku kuja mtandao ukira inyuothe muke muikiririe mbeca ici atumia. Na mwara ya guka no ndigituikire ndi ya man tondu ndi mutumia muke muni support. Ukira please
Ukirai please. Inyuothe ona kiria wina kio. Atumia na niguo muri ingi muikarite thi. Please ka. Ndimwita na marĩtwa na niguo ndimumenyete. Atumia ukirai. Thank you so much atumia acio mokira kanini na kanene na tugucokia ngatho. Rogama hautre kiria cheerleader na atumia acio muigue mekumuonete githomo-ini gia githungu ni guikitie 10,000 na ni maturehera 36,000, so in total 46,000. Tumahurire irui. Mutongoria wa mbele ya 1,000. Thank you so much ni kurugamirira atumia. Na muthuri wari leader witu ni aikie paybill-ini 5,000. Tumuhurire ruhi. Gaka yuthi mwena wa thuri ngati kuingira here atumia. Our evangelist 1,000. Thank you so much 500. Nitukuhetwo mbeca nigana ndia ciongerera muthuri 1,000. Thank you so much wa Steve 500. Our very able treasurer wa kanitha 3,000. Tumuhurire ruhi. 1,000. Our mom kuma Kanan. Chairman ndiye gutindikitwo ni mutumia wake 500. Thank you so much Ridian. Thank you 500. Mutongoria wa itura ni Gariri 1,000. Mutumia wa church warden 1,500. Thank you so much. Kwayo kai 500 kuma kwa maito witu. Chairman waka very fast we finish. I have 3 minutes. We want to finish this record time 10 minutes. Please kwayo kai. Igana rimwe magana meri cenyu ndigutinda ngitangatha chairman wanyu ni egukite kuwa cio ngiukai. Ukai muongerere haha mbeca cia atumia. Tutigutinda tukeheria gikabu giki. Please na ihenya. Na ihenya nigetha turikie. Na tugikaga uguo chairman wiharagirie nigetha ugicokie ngatho ndagika imwe nigetha turikie. Please you are in ihenya. Thank you so much. Mundu tegukite na mundu tegukite ukire haru hari kwaya. Thank you. Na mundu rume wothe utegukite mutumia wothe utegukite okire haha nigetha turikie. Chairman ni ugiukirite nigetha wire andu thank you. Ndagika imwe please turikie. Asante sana itha wa Jerry. And we are done now. Ona tudinania ndagika 10. Thank you so much. Ngai wa mwa murathime na mwike wega ni twacokia ngatho on behalf ya athuri. Na haria kindu kioima gicoke na kingi. I hand over to the chairman. Thank you. Thank you very much church and the congregation for supporting us. Diretikiura mweka niguo Ngai akwendaga gwikwo muthi na ni mwekaga ni kuruta without coercion ona ndigwiciria twitweka uguo ringi tondu horo wa gwita andu ha makiragwo ongerera ongereti njiganu andu ahota kunogana ringi ona urute kindu kio takurutite koguo ni wega muno wirutire uguo mwirutira na muno twacokia ngatho muno turi athuri tondu tuwi of course uguo tuna mweka ni wega na ni turahope tukunyitana na inye mahinda-ini mothe maundu mara tuko tugika uguo no mbona mwico-ini akuriganiire ni ikirie 20 ndu yari handa ngiota kwiaria toguo kio nguhearia so nake mbona mwico-ini arutire ciringi 20 mwota kuria hiya rugamire ha mutiri muraigua kindu giake koguo Ngai wa moyo amurathime na mwende muno na akiriria kumuhe mundu haria kiria kiauma gicoke na kingi na tuko tukutaira tuli thini ndu mwe. Asante sana. Thank you so much. Get to appreciate chairman. Thank you muno kama, thank you muno kwaya, thank you muno matura maitu mothe na ikundi cia kanitha. Thank you Jenga ni undu wa gukuria o ringi na waturehera kiugo kia Ngai na watutara muno. Tugucokeria Ngai ngatho na tungigagwita ringi ugoka. Na ithe mutikwenda goka. Tumuhe Ngeithia atware needs na atwarire family yake na tuge arathimo. Arathi? Riu twaima haha mutungatiri no guto